Thirikari itanyite kuhe njanjo ino kuri tuiritu 800 twa ukuru wa miaka 10 guothe bururi-ini. Kuringana na minista wa ugima wa mweri Kariuki, iyo noyo njira iria ngirigiriria ikuo cia kansa ya njira ya uciari miaka yukite. Mathibitari ma thirikari, mathibitari ma private, mathibitari ma makanitha nimegukorwo makiheana njanjo ino na ngakiumiriria muno ni njanjo utekurihio ona ki. Niwe kansa ya murango wa uciari hari atumia o muthenya yuragaga atumia 9. Ati umuthi uyu gugikia na gutuke atumia 9 magukorwo makuite ni tondu wa kansa ya muthemba ucio. Kenya igutuika bururi wa 16 gitaro-ini kia Africa kuhimbiria uhuthiri wa njanjo ino. Ona gukiri uguo, njanjo ino ndikoretwe kiamukirwo na moko meri ni andu othe, amwe makiyuria kana hihi yaya kurehe thina mwiri-ini kana hihi kuri undu ungi mumbe ke njanjo-ini ino na iraheo muiritu wa miaka 10 tu niki. Why 10 years? Why 10 years? Why 10 years? Why 10 years? I think research that is conducted again it's a point where before you move into adolescence and before then the biological faculties of your body begin responding and behaving in a certain way. Sicily akiuga ni aranirie na andu kiumbe aria marehete uregani uheani-ini wa njanjo ino, akiuga maumirira ma mwaka wa 2015 mariria njanjo ino yageririo mwena wa Kitui kuri tuiritu twa gatagati ka miaka 9 na miaka 11 gutire ugwati kana thina weyumiririe miri-ini yao. Gutie mundu tutariirie uria tufati gukorwo tukiariria uhoro wa njanjo ino na tugikorwo tukihitia muno ta Kenya kana ta bururi tukiira ati njanjo ino no ikorwo ina thina na ndiakwira mabururi makiria maigana njanjo ino ni marahia iritu wao. Ona tucereirwo ni riri, tucereirwo ni gutuika njanjo dawa ya mnyene ndiraigana kuria ira manufacture. Gutire hindi thirikari engerehe kindu gitari kiega kuri andu ao. Shindano ino ni njaga nima ni yaheirwo ciana Kitui nikuo twambiriirie na gitumi kia tumiambiriirie Kitui ti kurora kana shindano ni njaga ni ku make sure ni tukuhota ku-reach ciana ici cia miaka 10. Njanjo ino ikuheanwo na njira ya guthecwo guoko cindano 2, ya mbere na ya keri cigitigana na mieri 6. Virus cia HPV cingiraga mwiri-ini na njira ya kuhutania ngothi kwa ngothi na mundu uri nacio ona kana kuonana kimwiri. Guku gicunji kia 99 kia ndwari cia kansa ya njira ya uciari cikirikana kumana na virus ino ya HPV. Mwaka ucio rathirire atumia makiria ya 3,000 makuire matorio ni kansa ya njira ya uciari. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura.